So we have a very new modernized mocarĩ when we lose our patients, which is something that we don't like seeing, but when we lose them wanaweza treatiwa with the right effort. There is plans also to network the place to ensure pia maneno ya ICT that the billing process and the process of information and all that it's captured very well. Twanacambia muno ni mocarĩ yo ya tene ni gukorwo rimwe mĩĩrĩ ĩgĩtwe thĩ ĩrĩa ĩkĩiganĩrĩrwo na space yo yarĩ nini na macini ciarĩ thũku, no kwa ihinda rĩrĩ twĩna mocarĩ njerũ ĩrĩa ĩrahũrwo na mĩĩrĩ ta 40 na new technologies na ina machini cia kĩrĩu iria ingĩhota kũiga mĩĩrĩ wega, na oho ina handũ andũ mangĩhoera handũ hega kũringithania na hau mbere harĩa andũ marahoyagĩra harĩ handũ hega, rĩu twĩna shade njega.